Atongoria a kanitha mathiete na mbere kuria President William Ruto kwaria handu ha gukira niguo aheane mwerekera wa uria uteti wa bururi ukwigariura. Andu makirio hamwe magiuka ona riu no twende gukigua ona ke uria gugitwira tondu sometimes silence means a lot. Na kava mundu waragia kone aritie ndukimenya the musimamo wake kabaritie tumenya tene ahunjia a kanitha wa ACK marendekithia munini wa president kwaga kugegenyuka giti-ini giake na kwiyumia nginyagia kihoto giake kionekane. Jabari rutagwo iguru riu koguo ri tungihoya aikare o hau tondu ni wira heirwo ri o ria guguthie na ningi no turakigua tha tondu impeachwo tuti hau hangi he guthia atia wananchi ta Wanjiko ni twamutwarire hau magione maikare thĩ na Ruto marie na maiguithanie. Temperature yotetie cokethi na makiria urekaniri na mang'ureka maya ona andu menamo ateti na Kristiano marakara macio matire mundu magunaga marakara ni mutino. Muingi naguo ukiuria bunge gutua matua mao na kihoto riria megukorwo makiaririria ndereti ya kugarura munini wa president na kurio o kio kiu mari nakio gukihuthira kwaririria maundu maria marahutia mu Kenya. Uria community marenda na participation ya community uria maronanirie all over the country ni maronanirie community the mabunge na community matiri hamwe. Kanitha yugite iguthii na mbere kwanirira na kayu nginya mugambo wao ukinyire atongoria aria maronekana kuhinga matu na baba. President hau aratuikia tige gutuikia ho tondu andu akirima ni marugamire nake ni atige gututindika hau aratutindika no ngigwe gikayo menye ni njiki atia ni nume koguo ni atige gutuikia hau ona ithu tuiguire tha na tutige kuhurirwo o mwana witu uria wokira no vi urahurwo agiko he mundu wihiti uria ungiri tutirekanire andu a Ngai turorania ki tungiuga political temperature icokio thi tondu kwina ruo runene muno. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.